Wege turana mategetari guku ndakwira riu ni njiragwo home ngithie thigo cigana gura antibiotic kanyuago thiko ithatu thiko icio na riu tondu turutaga guku ona meitu yo imire thia guthaka puru niguo riu waigwa mundu ni onirwo puru riu mona turi akigu tutimenya kuria mathiaga kaigwa he umwe oronirwo agithaka puru handu hetagwo red spot hetagwo Kiengei meko magikorora na John Cena na mweshimwa Kabu agoka akarehera gatonye homa muito ucio ngi ni aronirwo kundu Gikuyu gwikwa reri 022 akirwa ni undu wa puru agikororagirwo ni makanika angi marari nao hau captain aradwaria kurariga kana ni TB kana ni COVID riu ni menyaga gatawa ngakimeria tondu igira mundu ngengere niguo ona kihigiria giakwa ndingigikira ngengere ndakwira kau ndanyua ri ni ndagukira thaa igiri ni ndirakwirire ni ukuhota kuroka very true na orane muhire ndari muhire tondu ta tukairi ni turahutithikite muno ni ndirakwira kono ukihoyaga ri ngai ni ethaga mundu ureteithia ngai ni athuire irimu ni ndirakuhunjiirie hau ni urahunjiirie hau ikara utakirimu utungatiri etia syndrome geithia muthikiriria na tu live on Facebook yes thank you muno baby top ni ndacokeria ngai ngatho ona ni tondu wa muthenya uyu mweru na ningi ona ngai gukihonia homa ni ndiracokeria ngai ngatho na geithia muthikiriria uria wi bururi-ini na uria wi nja na itanariganirwo ri ni ndumitwo ngeithi ciaku nyingi muno tondu Saturday na Friday Saturday na Sunday ndirahunjagia kuria gugwitwo GSU Training College Chapel na ndega na ngamenya riu kurakiri kwega muno na ndirerwo ni sergeant witagwo Lenana sergeant witagwo Wagathoni Steve Ngethe na pastor witagwo Priscilla na Corporal Murage na Elder Rose na Elder Simon maranjira acio makaragwo me team Shajamuka na he ungi witagwo Mwangi so noraga mereire irio aranjira ni waureirwo muno one ndirakigwo gikorora ndirakimenya niguo wakihunjagia no nikio wakihona tondu wakirutaga wira wa Ngai very very true karibu sana ni makenire muno na ona nio mekundirikanagia kiroko uririkane ngeithi citu twarire top kabisa na onde mere ni ndaciamukira na mathie na mbere na kuhithwo kuumari mauma mari aceke muno niguo na moka na guku amwe na amwe makanora muno Kodino na mudo acio ni very disciplined yes kodino na mudo kuoya no Ngai akimateithie na magitire na ni ngatho ni guthikiriria na ni mendete Ngai muno thank you so much umuthi kwenda tuthi karaini kariku ona tutanathie ni ndenda kwamba kwariria atumia matige kwiuraga kai wendo utuikite ki baby top wendo utuikite ki ati mwahitania na muthuri waku we mutumia no gatawa ukuringio nywe mwahitania na muthuri waku ukoraga ciana mwahitania na muthuri waku ukoya kamuhindo urengagwo iguru niki atumia niki kurathie na mbere na mundu uyu githe tutirainirwo haki uraruga Ngai ni njuga atire baby top fuine itu ya uria twendetwo ni Ngai one mega kurufu-ini kau you see na riu kwanja atumia te tondu mundu ni ndarenda gwitwo gicokio you see kaba ugerere thoni cia gwitwo gicokio baby top kaba ugerere thoni cia kwirwo ni apostle ni arateirwo ona kaba ogu arathire kuruga thoni cia kaburi atumia niki kurathie na mbere utige twana twaku no nduria wa magegania ni atiri baby top muthuri u tondu ni wa mutigati tondu ni waigua mena ndugu na apostle riu ni hinde wa kimunengere marua na eguthie na apostle ethi uri ongi athi uri ongi ikara na twana twaku ona kaba kwarituha muno mutumia waigua ni kurituhire ona kaba hurire baby top mwire he matu thikiriria akwaririe umwaririe umuthikiririe ona ko ni mathaa Amerika na matatu mutumia ucio gukorwo muhonu no ti kwaririo ni kwiyuraga apana watigira ciana ciaku na wathuri njoke ndimere yani tukinyete hau niho mututindikiriirie tariu ri etagwo Great Wall yes kuria mwena wa Athi River miene yo
yes hari andu aku ni tukumacokeria ngatho tondu ni maiguire mbu tuko gukire andu maiguaga mbu makehumbira tae murata wakwa wiriga kunjira manze kuna mama ametwangwa hata manze atujalala mpaka nilikuwa nachungulia kwa kadirisha na shindo huyu mtu si atamuua na ndona thiko kikotha guthai ukiurie nari akirekio no riria andu acio maiguire mbu tuko yes na niguo gukiurite ndio kana kwao niguo gukiuraga muthe ni kurire yes maumire ati athuri nginya matiuma na mashati oh god andu atumia makwihete matauro mathi makora ni mutumia uhatiriirio uikirio fifth floor ni muthuri wake Jesus ati tondu ni oririe muthuri wake niki utanainuka weekend urariku yo muthi ni Tuesday koguo arainukire ira koguo aramuria kai kuma weekend uturaga ku mutumia aguthukirwo athi kuhatiririo gatirica-ini fifth floor aiga mbu agitundirwo hau na korwo hatiri andu maumire a estate ati ni angerekirio mutumia ucio ni kurekio angerekirio twiha ni kukwega tiga kwe Jesu ni kukwega ati ndukorio kiuria tondu ni ukugwo ngundi kana uthinekanio kana rumwo kana tondu kaya thuri gutwikite atia oh no ati mutumia waku ndagakuria kiuria ndakoria uraire ku ndakoria niki wacererwo guo kai kihiko gitwikite ki tondu ni tanyamu kana hi athuri ni maragi sacrifice atumia matonge no kirigwa terere ni sacrifice atumia mara sacrifice one athurie kana niki iko shida kuna shida mahali nyire mwene ndirathi ngona ta stress citu ithiete igakira igatuika depression tondu nawe mutumia ri ungioya te gatawa uikire haria no koroge no nyue you are not normal, you are not very normal no nga na ithu ni twarwarire meciria ngwicia ni guthindikiririo munoma kana ona ithu tugakorwo ni tureka maundu twikongo twikongo tondu rumwe kuratwika maundu mamwe marekeka ukona mundu ucio ekongo ni akurarite kundu kiravu akuraire ko you are not in your right mind yes kana ni aguciria karia karitarito tutishokererwo ni meciria maitu oh no tucokererwo ni meciria maitu tondu riu mundu arakua gatigira ciana mutumia ucio ri uramuikia furoi-ini ya gatano ri uramuikia kue uteithike naki no cio ni cira wehambika riu ningi onawe maica macio urenda kucerekea ri ndugucerekea tondu gukigirwo hau ni thigari ucoke uikio njera watigira ciana ciaku he ndagitari urari haha apostle yes ano nyende uri muthikiriria ni aratwiraga uhoro wa marakara ati riria wakinya anga ya kuraga kana kuyuraga ndukoragwo ukiguthira kiongo giaku oh god riu do how to balance the anger kwiyenda one kwithema depression na stress yes ni mutuka ni kaundu gakuninde uhoro wa Ngai muno gekubatara Ngai ndagitari ararurire ndukoragwo in your right mind wariki niguo ugaga endeka atia gwathia atia he na riu to ni guohorire kiona ni ndiurage one you see riu twatiga ciana cienau na gwiciria marakara macio nimo mari na mutha hindi ria kurekia mathani ndiwe kana arume ingi magiciaritwo kuma murita-ini wa mutha mane ya murita wa mutha yes akarekia mathani kaka tamaka andu 23,000 kwanja gacaũ kau ri ciguaga akaringirie muhu wako akihe andu manyue taigue andu maheirwo ai mamu manyue yes you see no ona athuri nao ni marakorwo matindikitwo muno ni ithue ona ithue haha ni riri agakwirorera akauga we sasa pia wewe kufa tondu nao mutindikitwo urenda we athikwo ni tu accommodate each other let's accommodate each other how riu hau niho tubati gukiuria atiriri how umenye atiriri gutire mundu perfect gutire mundu muraiko nomwe na werorera mundu uguo ri oguo agukenagio menye no akurakarie ugakoragwo na karoom kadogo gakumenya mundu uyu ri no andakarie mundu no eke kiundu koguo na ithuĩ tutiga ku provoke athuri muno na wathuri mutiga ku provoke atumia muno 100 yes reke andu magaikara thi wamenya ni mutumia waku na warora gacira kari agerete ni gya gutuma woe mabangari abo mweherere rũĩ rwa mbere iki atia rutige kuihura yes nigetha tuthie na mbere tondu gutire Ngai aigire ati thou shall not kill koguo hindi ria woragana ri straight away wathie kwa ngoma yes na we hindi ni kuhuthirwo ni ngoma fiu acoke uthie uture muturire utari mwega you see koguo reke andu ma accommodate each other na mundu akamenya
ati apostle ti muraika no kiria guikeria gikombe rucini tondu ni uregire kumwariria no aguikerie thani yes no akuringithanirie murango no tutana kinya hau akuringithia murango ri nduthikiririe yes na gutire mundu utoiriri ngoma cia mundu wake haria cikinyaga yes he erebwe maisani ajirire ati ndi murakaru njaragia githungu ate jigua wajia you see ngamenya riu haha kejere. Wow, that's very good. Yes. No le ugeria sasa kwa nini umefanya hivi? Hau ni amenyaga ni akumanage isi pressure ni akumanage wega. No anaigua you see what's happening? What's happening? Bas. Leo enoga sinoka murango ahinguraga akoimaga thie. You see? Leo anane gutheka athekaga akinjira utaritie githungu ndikoragwo ndi at risk. No ajia kingeno koguo ni akui ni ajui you see ni ajui koguo ni wega kumenya mundu waku ri ngejia marakara ya batagira kinyaha yes nigetha ukahota riri kuhando mundu ucio ni tondu wa rucio yes wow tuthi na mbere riu omothe ri yes ndina topic very interesting tondenda kwariria riri atumia aria manyua ndawa nigetha mundu abirichi uthio na magikaga uguo ri mamenya ni ndiramahe mbeca na ndiramahe irio kana cia nyumba kana cia shopping no ngikigwa ni gukigura mukorogo ni ndihota gukorwo ngidiru nawe ni ukundiru na apostle utume biri yaku kuri 25 615 25 615 25 615 tuthie na mbere tondu wahota gucemania na mundu baby top watigite mu Sudanese ugakora riu ni mungeretha ndiragewaya na muiretu murata akoma ndiramuria ngai kawero hirio kingira mane muthungu ngai she's a white mane muthungu ndungimumenya ukari na riu thina ni atiriri mundu ucio akoragwo ona ti kwerwa scaring hana kindu kingikuria akoragwo ena mageca mangikuria mathukire meranini tondu mehakaga ukonaga veins ndune guku sika expose ginya veins na tondu nyendaga tuthome kiugo kia Ngai ri tondu ni njui andu aingi ni mekoroga ri ni magukuri gutha muno atumia ni na ndiraiga maguta ni moru na gutire mundu uriga ni moru aca ora ni njokire ni ndokire kwi pondo akokobata kiroko you see ti moru kokobata ni ndinyuthire wega no riu ri kwina ingi ciukite na riu thina ni atiriri baby top heka undu ngukwira gwe kundu guteruhaga no reke twambe tuthome maandiko ni ngukwira ri kunaku ni ndiramenya ni kuikirio maiga ni atumia arata akwa no ndiri no horo to ni ndiri mundu ndagwetana ni tiri ndoka na topic iyo aca yes ona ndunahe topic iyo na ndukumenyaga niri na majecireria they will be punished by God yes na ni kumateithia tondu tigucemanagia na mundu ukarigagwo kana na ndikwenda kuhuthira kiugo kiuru no ni uri wacemania na gathakwe uria gakoragwo kahana kathabu one ndikwenda kuhuthira kiugo kiu no ni ugacemania na mundu ukarigagwo atiriri uyu umite ku nginya ukamwitigira niguo nduri wacemania na mundu ebrichite wina kana gagakunyita nguo ma agakuorotagirio ukarigwo atiriri mwana ni kiona ikakurathi atia mundu ucio karigagwo kana ni aragia tondu ahana gathanamu tuthie Thaburi 139 Thaburi ni Psalms 139 muthe wathuka Mwana ni ndana korogerwo rimwe muthe umeweza muthe ni wathuka muno umuthe no nginya tondu riri kwanja tiga uguo uri wacemania na mundu hakite nyamu icio twi akagucoka gukoura akoragwo hana riri kindu tangienda kuona tondu inyururukire riu akonekana the real you gukire muthuri wiriga gukinya gwake mucia koria mamu yuko wapi naroria mutumia kanyina cianeko akarigagwo kane house garo ngimagiire akarigagwo katugeire house garo ngimweru Psalms Thaburi 139 Psalms 139 no thoma uguo he mundu anyandikira atiriri witagwo Jose Arts even men are now bleaching nego
guthie hau mwire ahorere tondu na wacio ri aingi ni tusim tu araiga ati I met my high school classmate a guy bleach sikuwa namjua tuthie haria thaburi-ini thaburi 139 verse number 14 ikoiga atiriri nigugucokeria nigukugoca tondu ni unyumbite na njira ya kumakania na ya kugegania ucio ni Ngai Psalmist aramwira nigugucokeria ngatho tondu unyumbite na njira ya magegania ona njira ya kumakania riu giki kingi twacoka kuona tweheria umbi wa Ngai ri gikoragwo ari ki tutirari uhoro wa gutuma njwiri aca tutirari uhoro wa kiria urekera tutirari uhoro wa ndwara ciaku aca wacenjia ngothi iria waheirwo ni Ngai niki wacenjia ngothi niki iria waheirwo ni Ngai na Ngai akumbite wi wa magegania oguo kana ohana mu Sudan kana ohana nyungu kana we muiro ta Oba kana we muiro Oba ni wa navy blue one na tumia ni wigwa makimura black handsome one you see tall thin black and slim handsome and slim you see ukarigwa atiriri mundu athukia umbi wa Ngai ni tondu wake na ni kuga atiriri tondu Ngai atumbite tumuhana ri he kapati ka Ngai kairu na kau ni kwa kuheire we are fearfully and wonderfully made riu gwiciria andu aya fearfully no ekofia ni kuigua guoya gwiciria he mundu kiroraga akona I am very fearful no riganirwa atiriri you are also very wonderful you are also created in God's image ukarora kona ta handu hangi twathiana hari barori ni he mutumia wathire kunyenderia nyamu icio no ndamurora ngiyuria ko nguhana tawe reke njikare tondu guku ni mutune guku ni muiro guku ni wa ngirini yani ukarora kona ndahana mundu nyamu icio ni irarehe skin cancer icio ni irarehe skin cancer atumia na ndiroiga tutike hake maguta no igwa ndokeire kokombata kiroko you see no kuri amwe meragia nginya ndawa na gwithesha you see angi magitheshaga ati nigetha sitting allowance enenehe riu kwi mundu wathire guthecwo baby top mwena omwe wa left ri niguo wagucukire riu mundu ucio athiana mwena aturaga kinya nyumba atumia ni kiki uru na ithui oguo ohana we wa magegania oguo ohana we wa magegania ukarora kona tari mutumia ngierega kuheo ndawa to ciekwo nginya cia kumeria ameria ri anjirie kuimba mwiri no gutathuka atathukire mutumia ucio agikua akua ki niki tukoragwo tugietha tondu hindi ndirameria tutawa nigetha njeruheri ngoragwo ngietha ki no waigiri arume mendaga atumia ero no waigiri atumia mendaga atumia arume mendaga atumia iro apana wendo nduri muiro wendo nduri mutune wendo nduri uhana atia reke tutiga guthukia umbi wa Ngai tondu hindi ria twaingirira umbi wa Ngai onake Ngai ndakenaga matuine ndangikena tondu ucemanagia na mundu wahota kuingira ngari-ini ma ukiri oguo wone andu othe ni kweherera mareherera mutumia ucio gite kiu uraigua conductor akwira keti pale mama uguthie guikara warora thako iria i hau ukarigwa atiriri uyu ni mundu arafu he kaundu kangi mehakari ni magucokaga ugacagi you see riu ugiciria ni uthaka uretha mutumia wa miaka 50 tani ugakora ndironeka ndina 80 muiritu wa miaka 20 ugakora aroneka hana tena 50 ukarigagwo atiriri niki kiuru atumia twacagithio thiu niki turacagithia uthio ukarigagwo atiriri mutumia muthuri ona no igwa he muthuri umwe wainukire hindi yo mutumia ngwiciria ndebangite wega ahitukire mutumia sitting room akirigwo kana ni muiritu wa wira wandikirwo mweru kana no amuririe mama yuko akigeria kumwira babe ni mimi mutumia muthuri amwirire we niwe niki wikaga ati ni kwihaka akirwo taingira ha wihake nyone eno ene matiganire akimwira be you be real be original stop being fake utiga gutindaga ugitugemia ukigemia guku na ndiriga kwigemia ni uru
wegamie no ukigamie na mubango tiga gucenjia sura yaku nie njirega gucemania mutumia ungi ngwika uguo ngimukora handu mukawa-ini nie ndatigiriire muiru kungira no riu ri ndaigua mundu anjita aposto ngarigwa thako eno iramenya ri niriku ngerigwa atiri uyu uramenya ri no nie ngimukuhiriria atondu enyitite ruthi oguo ni aigireire ri ndageragia gwika mathabu no uyu muigireire guoko tondu uthio na guoko itirahana uthio ni mutune etagwo Fanta Coke one guoko kuhana Coke etagwo Fanta mwiri na maguru ni Coke Fanta Coke good na riu thina ni atiriri bibito ono ngimeria ndawa icio na wihake nona tunyamu tutu twa moko tutu tuniko tutu twa moko tutu tuticenjagia number 2 nyeni ituracie njiro nyeni ticenjagia ni kwa hitana nyeni ri thoroko ituracie njiro riu no imagine mutumia tocio angiruta nguo ri ukarora kona gatari rangie kuhakagwo tondu there are some parts ni njiro ni Coke na polka dots na hana na polka dots mweupe mweusi na polka dots atumia twereherera mageca make no menye nyamu icio ni chemical kindu giothe kiragucenjia rangi ni chemical he muiritu anjirire nie no nginya ngacure uthio wakwa ati ni kugacura uthio no warora kugacura guku ri tuthungwa twaciara ndarahota kugacura maru matigacukaga twara kuria maguru-ini ni mundu ucio angiruta iratu ri wona atari tunyamu tuirwo igireirwo maguru tari tumakara aigireirwo tari tumakara mundu ucio armpit ikoragwo cirio njiro njegeke ikoragwo cirio njiro ugicoka gucuthiriria na ni undu uria bani nginya njikariro itieruhaga itieruhaga riu niona mundu ena kipati nyeni ni njiro njikariro ni njiro tuthungwa ni tuiro maru ni mairo tugokora nyitirira au twarugitha tucokererie na mbui murindu mutumia murata wakwa wanyandikira tiga ngoma riu ni ratini ndiraheana uhoro ri